nĩkĩo kĩranjĩra atĩ marĩ rũgendo-inĩ matiakũmenyaga, matiagũtaũkirwo, no rĩrĩa marĩire mũgate akĩgĩa na ũhoro wa gũgũtaũkwo. Nĩtwĩrirĩirie tũkĩrĩa mũgate wa kiugo gĩaku tũgĩe na ũtheri wa mwanya. Wĩini wagĩire nduma, rekĩo gĩe ũtheri. Ũtungata wagĩire nduma, rekĩo gĩe na ũtheri. Rabashakarabaganda rikamaganda rababazia, ramashakarabaganda rabozia, rikamaganda rababazika rabaganda. My Father, my Father, my Father, my God, have your way, have your way, my Master. Ũtungata twanaruta gũkagĩa na mũtararĩko, ũtarĩ mwega mũthamaki. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke kũgĩe na mũtararĩko mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, kama vile ulivyosema, let there be light. Oh, Ramashakarabaganda, in our ministry, Jehovah God, let there be light, let there be light. Rabashakarabaganda, mũndũ ũtarĩ wemenya ũtungata-inĩ wake. Oh, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, number 4 symbolic, the light in our lives. Let there be light, let there be light, let there be light in each and every person who will enter in this gate. Let there be light. Ramashakarabaganda, kama vile tunavyoingia ndani ya hekalu hii, ndani ya malango haya, wacha kuwe na mwangaza ndani ya maisha yetu. Oh, kigongona kia matu-inĩ tuondole ukawaida, tuondole mahali ya ukawaida, tuondole na ututenganishe na hali ya mazoea katika jina la Yesu Kristo. Rikamaganda rababazia rimaganda, Rabashakarabaganda rababazika, rikamaganda rababazia rimaganda. My Father, my Father, my Father, my God, ninatangaza mchana wa leo, ninatangaza mchana wa leo, ninatangaza mchana wa leo kwenye ibada ya mchana wa leo, hata kanisa la online, ninawatangazia mwangaza ndani ya maisha yao, mwangaza ndani ya maisha yao, mwangaza ndani ya maisha yao. Ninatangaza mwangaza ndani ya maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Rabashakarabaganda, rikamaganda rababazia rimaganda. My Father, my God, reke wĩini reino ũtuĩke wa kũhingũra meciria maitũ. Reke ihoya rĩrĩhoywo rĩtuĩke rĩa kũhingũra matũ maitũ. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, ithaithana rĩrĩ thaithano kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, reke rĩrehe ngũrani, reke rĩrehe ngũrani, reke rĩrehe ngũrani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩgongona na mũthamaki wa thamaki, ndagũthaitha ndakũhoya, mũtũũra muona mwene hinya, ũtungata ũrĩrũgamio kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Reke ũrehe ngũrani, reke ũrehe ngũrani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rikamaganda rababazia rimaganda. My Father, my Father, my Father, my God, Rabashakarabaganda, rikamaganda rababazia, rimashakarabaganda. My God, my God, kũngĩkinyanĩra twanathaithana rĩera riumĩte igũrũ rĩtũmĩire. Reke mũthenya wa ũmũthĩ igongona tũrĩrĩruta. Ramakanda rababazaya, rikamaganda, ribashakamaganda. Ũtungata tũrĩrũgamia. Reke ũrehe ngũrani, reke ũrehe tofauti thĩinĩ ũrĩinwo. Ndagũthaitha kĩgongona, reke ũrehe tofauti in the mighty name of Jesus Christ.
Jasa ihoya tulirugamia rekerere ngũrani oi mũthamaki wa thamaki tunaomba na tunaomba reke tugĩgũthaitha na tugĩkũhoya kuweko na utofauti ndani ya ibada ya mchana wa leo, kuweko na utofauti ndani ya ibada ya mchana wa leo. Rima shakara baganda Rika maganda rababazaya Roho ya tuko ihorio ni roho wako, Roho ya tuko ihorio ni thaci yaku, Roho ya tuko ihorerero ni wega waku mũthamaki, Roho ya ihorerero ni utugi waku Mwathani, Roho ya ihorerero Rika maganda rabashakara baganda. My God and my Father, this is our prayer this morning. Roshidirwa muthenya wa umuthi, unapowainua wengine, unapowakumbuka wengine, unapobadilisha hatima za watu wengine, tunaomba Baba yangu usitupite mchana wa leo. In the mighty name of Jesus, Ramashakarabaganda, tunaalika Roho wako Mtakatifu, tunaalika Roho wako Mtakatifu, tunaalika Roho wako Mtakatifu, tunaalika Roho wako Mtakatifu. In the mighty name of Jesus, Rikamaganda, Rikamashandara babasaya. Oh my God and my Father, my God and my Father, the main purpose ya wewe kufanya siku ya nne kukawa na utofauti wa usiku na mchana ilikuwa ni zaidi mfalme. You divided the day from the night and on other in the mighty name of Jesus. Oh my Father, may you divide everything that have been hindering us to achieve our purpose. May you divide it. Tutenganisha Baba yangu na kile ambacho kinazuilia tukafika kwenye hatima zetu. Tutenganishe Baba yangu na kile ambacho kinazuilia tukafika kwenye baraka zetu. Tutenganishe Bwana wa mabwana na kile ambacho kinazuilia tukapokea baraka zilizo zetu mchana wa leo. Tuambie Baba yangu mchana wa leo mpendwa, akutenganishe na chochote kile ambacho kinazuilia ukafika kwenye hatima za baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Simwambie ni tamaa na shauku la moyo wangu nikafika kwenye hatima ya baraka zangu. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, kile ambacho kimenizuilia kwa muda mrefu Bwana wa mabwana kufika kwenye baraka zangu mchana wa leo, kama vile unavyotuambia ya kwamba Baba yangu na Mungu wangu, in the book of Genesis chapter number 1 and verse number 14, niwe watwira atiriri Mwathani ati nigwakinyire rita ukiuga nikugie motheri ndaguthaitha mutura muoyo twina mbaine ya kana Mwathani aria kiugo kimwe na miturire itu nigucenjia toria muthenya wa kana waririe ukiuga nikugie na utheri. Tuthaithe Ngai umwire muthenya wa umuthi twina mbaine ya kana ya mweri wa kana tumwire ndaguthaitha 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 aria kiugo
kiugo kimwe Mwathani na muturire wakwa ni uricenjia tumwire wiini-ini wa umuthi harie kiugo kimwe wiini ucenjie tumwire ihoya-ini ria umuthi o ta uria aririe kiramba-ini ya kana muthenya-ini wa kana akiuga ni kugie na utheri tumwire arie kiugo kimwe na kiria kianagiriria ukinye kirathimo-ini giaku Ngai witu ni ari githengia o Ramashakabaganda thaitha Ngai wako numwira this is my prayer, this is my desire. Riri nirio ihoya riakwa, riri nirio ihoya riakwa, riri nirio ihoya riakwa. Aria kiugo kimwe Muthamaki na tungata wakwa ni ugucenjia haria kiugo kimwe Mwathani na tungata wakwa ni ugucenjia haria kiugo kimwe Mwathani na tungata wakwa ni ugucenjia utungata wakwa ni ugucenjia na tungata wa ngoro yakwa ni ugucenjia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũiguatha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguatha, wĩ Ngai mwĩhokeku. Thank you nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wĩna hinya o ta ũrĩa ũraririe thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 1:14 ũrauga nĩ kũgĩe motheri haria kiugo kĩmwe atĩ matu-inĩ igũrũ na nanagia muthenya na utuko uguo noguo ndahoya ona muthenya wa umuthi haria kiugo kimwe Mwathani wiini witu cenjie haria kiugo kimwe Mwathani ihoya ritu ricenjie haria kiugo kimwe Mwathani utungata wa umuthi ucenjie na ugaruruke haria kiugo kimwe Mwathani kiria giothe utunengereirie na kiria twihokeire getha gicenjie na kigaruruke. Ndaguthaitha tuarie kiugo kimwe, ndaguthaitha warie kiugo kimwe, ndumwire akarie kiugo kimwe nigetha akuhuthire wiini-ini, ndumwire arie kiugo kimwe arocenjie wĩira wa ngoro yaku. We ukire ngoro inamite, we utuire kirima-ini giki, we withagia online kana we kigongona-ini giki, ndumwire ndaguthaitha tu Mwathani haria kiugo kimwe Jehova. Ndaguthaitha warie kiugo kimwe Mwathani, ndaguthaitha warie kiugo kimwe muthenya wa umuthi getha utungata wa ngoro yakwa ucenjie na ugaruruke haria kiugo kimwe Mwathani. Niĩ itarĩ ndathioma na nĩ ngũgĩa na ũhoro wa gũthioma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Oh my God and my Father, aria kiugo kimwe Mwathani. Kiugo kia Ngai kiranjĩra atĩrĩrĩ arĩ na ithe witũ atĩ ilifika wakati mmoja in the beautiful gate ndani ya malango mazuri, Mungu wetu alipokuwa akitembea ili aingie kwenye mji fulani, akapatana na mama mmoja aliyekuwa mama mjane na mtoto wake aliyekuwa ni mtoto pekee, alikuwa amekwisha fariki. Mama aliyejawa na machozi, mama aliyejawa na huzuni, mama matumaini yake alikuwa ameisha. Alipokutana na Mungu wetu Rabashakarabagana akiaria kiugo kimwe, maithori ma mutumia magithira kumwira muthenya wa umuthi arie kiugo kimwe muturire waku ni uricenjia. Ndumwire ndaguthaitha warie kiugo kimwe in this morning devotion no utungata wa ngoro yakwa ni ugucenjia. Ndaguthaitha tu Mwathani, tigo gwatha ndiragwatha no ni guguthaitha ndiraguthaitha nigetha wiini waku ucenjie. Ndanaina na
no ukawaita, ndanakuhoya na ukawaita, otore uratukanire na mutumia uyu uroretwo ni mwihoko na maita maria uracemanirie nake, urarugamia maithori ma mutumia uyu thegia gukorwo umagaritio ni andu aingi othe gutiri urahotete kugithia maithori ma ngoro yake, waneyohithania na andu matire macenjia muturire waku, wanenyitithania na arata na matiacenjirie utungata wa ngoro yaku, waneyohithania na aria na arata aku na matire macenjia utungata wa ngoro yaku. Twire Mwathani muthenya wa umuthi, my desire and my prayer ni kuohithanio nawe, ni kuohithanio nawe, we mucenjia wa mahinda, we mugaruri wa mahinda, we Ngai ugaruranagia the situation cia muthemba wothe. Ndĩrirĩirie gũkuona, ndĩrirĩirie gũkũmenya, ndĩrirĩirie gũgũtaũkwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũmwĩre ũguo rũcinĩ rũrũ, ndũmwĩre ũguo mũthenya wa ũmũthĩ, ndũmwĩre merirĩria ma ngoro yakwa nĩ gũcemania nawe, nĩ gũcemania nawe, nĩ gũcemania nawe, merirĩria na ihoya rĩa ngoro yakwa mũthamaki, nĩ gũcemania nawe, nĩ gũcemania nawe. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, herirĩirie Mwathani gũcemania nawe, gũcemania nawe. Oh my God, oh my Father, Rabashakabaganda, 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 Rikamaganda Rababazia, mighty man of war. My desire and my prayer is to meet you, Jehovah, at the very point of our needs, Jehovah Father. Rabashakabaganda, Rabashakabaganda, ate wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke, wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũcenjie, wacemania na hinya wa Ngai rĩera nĩrĩcenjagia, wacemania na hinya wa Ngai maithori makinyaga mũico, wacemania na hinya wa Ngai rwĩmbo nĩrũcenjagia, wacemania na hinya wa Ngai wĩira nĩũcenjagia. My God, my God, my Father, reke tũcemanie nawe, ruo rwitũ rũkinye mũthia, twĩrirĩirie gũcemania nawe, maithori maitũ makinye mũthia Mwathani, reke tũcemanie nawe, kĩeha gitũ gĩkinye mũthia. Oh, Rabashakarabaganda, Rabazakamaganda, oh, imũthĩnjĩri ũrĩ hinya, wacemania na andũ aku, ona mena gĩko, we nĩ wamatheririe. That is our desire, that is our prayer. Oh, Ramashakabaganda, our desire and our prayer is to meet us, Jehovah God. Oh, Ramaganda Rabozaya, twĩrirĩirie tu Mwathani gũcemania nawe, twĩrirĩirie tu kĩgongona gũcemania nawe, twĩrirĩirie tu mũthamaki gũtũnganana nawe. Oh, Ramashakaba, twanacemania na andũ na thĩna witũ ndwathirire, twanacemania na andũ maithori maitũ matiathirire, torĩa mũtumia ũyũ ona athiũrũrũkĩirio nĩ andũ no athiaga na mbere na kũrĩra,
oneke hiko inegethaka. She was at the beautiful gate. Bado no arina kia. No koro meshie ito ne miega. No koro ide shito irio narua. No koro meshie ito ne medaka. Oi mothamaki. No theinie wa koro shito. No torarera. No koro anuria ito niega. No ivue no torashaya. Ashiaria ito niega. No torashaya. Oi mothamaki. No koro tuitora inerere riega. Otoria motumi oyo. Are theinie wa the beautiful gate. No noge kuenokia mokorereire. Mothamaki wa thamaki. No koro shinero wa umothe. Tue theinie wa matora mashia. No torashaya na tokarera. Tue theinie wa matora mathaka. No ruo no ruratokorerera. Ciana citũ nĩ ithomete, no itire irona mawĩra. Oi athuri aitũ Mwathani, kĩo nĩ marĩ na kĩo, no matirĩ marona mawĩra. Ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ, reke tũcemanie nawe, reke tũcemanie nawe. Airĩtu aitũ nĩ athaka, na ihinda rĩa kũhika nĩ ikinyu, no matirĩ marona athuri a kũmahikia. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, we mũhingũri wa njĩra. Atumia aitũ nĩ ahiku Mwathani, no nda ciao itirĩ irahingũka. We mũhingũri, nĩwe ndĩrathaitha, nĩwe ndĩrathaitha. Mabiacara maitũ nĩ mega, ona nĩ tũcokete, no tirona agũri. We Ngai wathanagĩra andũ aku, nĩwe ndĩrathaitha, nĩwe ndĩrathaitha. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, cemania na ithuĩ mũthamaki, cemania na ithuĩ Mwathani, cemania na ithuĩ Mwathani, cemania na ngoro citũ, cemania na merirĩria ma ngoro citũ mũthamaki, cemania na merirĩria ma ngoro citũ. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, o ũrĩa kĩrakinyire rita, ũrauga nĩ kũgĩe na ũtheri. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, aria kiugo kĩmwe Mwathani, mĩtũrĩre itũ nĩ gũcenjia. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, aria kiugo kĩmwe Mwathani, o ũrĩa mũthĩnjĩri ũrĩ hinya mũthenya wa kana ũrakĩire, ũrauga nĩ kũgĩe na ũtheri, nĩ kũgĩe na kĩrĩa gĩkwamũrania mũthenya na ũtukũ. Twanarumwo ihinda iraya, twanorio Ngai witũ arĩkũ, mũthamaki wa thamaki. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, aria kiugo kĩmwe, nĩgetha kũgĩe ngũrani, nĩgetha kũmenyekane Ngai ũrĩa tũhoyaga, nĩgetha kũmenyekane Ngai ũrĩa tũthathayagia, nĩgetha kũmenyekane Ngai ũrĩa twambararagia, nĩgetha kũmenyekane Ngai ũrĩa tũtũgagĩria. Ndũmwĩre tuarie kiugo kĩmwe, tumwambie tuanane jambo moja, na mũrimũ nĩ ũthiraga. Ndũmwĩre arie kiugo kĩmwe, na ũtungata nĩ ũcenjagia. Ndũmwĩre arie kiugo kĩmwe, na wĩini nĩ ũcenjagia. Ndũmwĩre arie kiugo kĩmwe. Hora mashakara baganda, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrandirikania na gĩkanjĩra ũwega atĩ nĩ gwakĩire mũthenya. Ramashakara baganda, mũndũ woĩkaine na kũrĩithia, mũndũ woĩkaine na gũtũra rũũru, mũndũ woĩkaine harĩ kwa batha-inũ no kũrĩithia ararĩithia. Igũgĩkia mũthenya ũmwe o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa arĩ thĩinĩ wakĩo, harĩ we Moses rũcinĩ rwa ũmũthĩ agĩcemania na Ngai. Ndũmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, ihoya rĩakwa mũthamaki wa thamaki, o ũrĩa Musa aracemanirie na
kĩhinga gĩkĩhĩa. Garũra mũtũrĩre wakwa, garũra ũtungata wakwa, garũra wĩira wakwa, garũra rwĩmbo rwakwa, garũra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndĩrirĩirie mũthamaki. Ramashakara Rabosaya Rikamaganda Rabazikara Maganda. My Father, my God, my Father, my Father, my Father, my Father. Ramashakara Maganda. Numwera ndĩrirĩirie mũthenya wa ũmũthĩ kĩhĩnga kĩrĩa kĩhĩaga nĩgetha ũgacenjia mũtũrĩre wa Musa. Reke kĩhĩe mũthenya wa ũmũthĩ getha ũgarũre ũtungata wakwa, getha ũgarũre wĩira wa ngoro yakwa, getha ũgarũre mũtũũra muoyo kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ramashakara Maganda Rikamaganda Rababasaya Rimashakara Maganda Rikamaganda Rababasia. My Father, my God, my Father, my God. Oh, mũthenya wa ũmũthĩ, my desire and my prayer aria kiugo kĩmwe Mwathani, kĩhinga kĩrĩa ũrenda kĩhĩa nĩgetha ndĩgĩtaũkwo na ndĩkĩmenye mũtũrĩre wakwa ũcenjie Mwathani. Ramashakara Maganda Rikamaganda Rababasaya. My Father, my Father, Rimashakara Maganda. Danetogoria, Danagaria Queroera, Danagaria Queareria, Danagaria Kigogona Kiamatuine, Queavera Jeramodamaki, no Modena Mode, Rediria Yoyareako, Rediria Gotogorio Neva, Rediria Coroero Neva. Herireiria komenyera rwoneva, herireiria kogitero neva, herireiria koreithio neva. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega, nĩ twagũthathaiya Mwathani, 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 nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba Jehova, nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguana, nĩ tondũ wĩ Ngai wa mwanya, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma magegania. Rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthamaki wa thamaki Musa nĩ angĩracemanirie na kĩhinga na age gũgĩtaũkwo, maitho make mahingĩkĩte, nĩ angĩronire kĩndũ kĩrahĩa na age gũtaũkwo, nĩ angĩraiguirio kĩaria tondũ ararĩ na matũ no age kũnyita na gũtaũkwo nĩwe. Hoi ndũthaithanĩrĩre ngoro yaku, wĩre Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, wĩrirĩirie mũthĩnjĩri ũrĩ hinya akũhingũre the inner eyes and the inner ears thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wĩre hingũra matũ makwa ma na thĩinĩ, wĩre hingũra matũ makwa na maitho makwa ma na thĩinĩ, wĩre hingũra Mwathani matũ makwa ma na thĩinĩ, hingũra wĩira wakwa na thĩinĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega. Hingũra rwĩmbo rwakwa rwa na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. No gũkorwo wanarĩrio na ndũtaũkwo, no gũkorwo wanahunjĩrio na ndũmenye kĩrũmĩrĩrio ĩrarĩ yaku. Ndwĩre Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, ndwĩre Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya na ndagũthaitha, ndahoya na ndagũthaitha, ndagũthaitha rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, reke ũtungata wa ũmũthĩ ũgĩe na ngũrani mũthamaki, reke rwĩmbo rwa ũmũthĩ rũgĩe na ngũrani, reke ihoya rĩa ũmũthĩ ũnjarĩrie na mũgambo ũrĩa ndĩtaũkwo, ũnjarĩrie na mũgambo ũrĩa ndĩnyita, ũnjarĩrie na mũgambo ũrĩa ndĩnyita.
Ojaleria na mũgambo ũrĩa ndĩrĩ ũtaũkĩrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega na kĩ Ngai wa magegania. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twakũnenehia, nĩ twagũtũũgĩria. Wanaina nyĩmbo cia ũkawaida. Ndenda tu tũgĩe na ihinda rĩu, ndenda tu tũgĩe na ihinda rĩu rĩa kwĩra Mwathani ndanaina nyĩmbo. No korwo nĩ rwĩmbo rũtarĩ rwahutia mũndũ, no korwo nĩ rwĩmbo rũtarĩ rwahutia ngoro yaku, no korwo nĩ rwĩmbo rũtarĩ rwa kũhutia kana kũgucia presence yaku, ndagũthaitha, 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 ndagũthaitha mũthamaki wa thamaki, harũrũkia rwĩmbo rumanĩte na kũrĩ we thĩinĩ wa ngoro yakwa. Mwĩre tu mũthaithe, mũthaithe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mwĩre no korwo wananjĩhokera platform, ũkanengereria microphone nĩgetha njarie kiugo gĩgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ. Tokorwo kiugo kĩrĩa ndaririe gĩtiagarũrire meciria, gĩtiagarũrire mũtũrĩre, gĩtiagarũrire, ndiafulfillire the purpose ya kĩrĩa wanengereirie. Mũthenya wa ũmũthĩ mwĩre tu because you are a God of a second chance. Ndagũthaitha ihinda rĩa kerĩ, ndagũthaitha ihinda rĩa kerĩ, ndagũthaitha ihinda-inĩ rĩa kerĩ, ndanahũra kĩnanda, nokorwo mũgambo ũcio wanexpecta ũgarũre meciria ma mũndũ. Kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ na kĩheo kĩraharũrũkirio thĩinĩ wa Daudi, mahinda marĩa aranyitaga kĩnanda agakĩhũra arũgamĩte mbere ya Saũlũ. Kĩrĩa kĩra roho mũũru ũrĩa ũrambararĩte ũgatuĩka wa kũharũrũka, ũgatuĩka wa gũcoka thĩ. Ĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, let me fulfill the purpose, the very purpose ya kĩrĩa ũnjĩhokeire. Reke hingie kĩrĩa ũnengereirie, reke hingie kĩrĩa ũndathimĩire, reke hingie kĩrĩa ũnjĩhokeire mũthamaki. Ĩna ihinda rĩu rĩa gũthaithanĩrĩra ngoro yaku. We are in that mood of morning devotion. We are in that mood of morning devotion. Tũtarĩ tũraingĩra kũinĩ-inĩ, ũhoro-inĩ wa kũina ũrĩa ũrĩtũtongoria nĩrabatara gũkũre thaithanĩrĩire. Twĩ ihinda-inĩ rĩu rĩa gwĩthaithanĩrĩra, twĩ ihinda-inĩ rĩu rĩa we ũratũtongoria na ihoya, ũgĩe na ihinda rĩa gwĩthaithanĩrĩra. Ndũrũgamie ihoya wĩ mbere ya Ngai, ndũrũgamie ihoya wĩ mbere ya Ngai. Tũmwĩre mũthamaki wa thamaki, moko maya mũthĩnjĩri ũrĩ hinya, kĩmambararia mbere ya andũ aku, reke magucie uwepo wako. Moko maya ngĩmaigĩrĩra thĩinĩ wa instrument iria ndĩhũra, reke marehe mũgambo mwega, reke magucĩrĩrie kĩndũ kĩu kĩega na gĩthaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rikamaganda rababasaya ramashakarabaganda. How many times Ngai anakwĩhokera? Oh, the altar wana fulfill the purpose ya kĩrĩa Ngai anakwĩhokera wĩke. Wanahingia matanya ma kĩrĩa Ngai akwĩhokeire. Nĩ wahingirie matanya ma kĩrĩa Ngai akwĩhokeire wĩke. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrire in Genesis chapter number 1 and verse number 14 at the meaning of the number 4, mũthenya wa kana Ngai nĩgũkĩa kũrakĩire. Mũthenya-inĩ wa kana rauga nĩ kũgĩa na ũtheri. Mũthenya wa ũmũthĩ tũmwĩre no korwo ndanakorwo hĩndĩ wengĩ ndiahingirie matanya, ndiahingirie ũrĩa wendaga, ndiakinyanĩirie ũrĩa wendaga, no mũthenya wa ũmũthĩ aria kiugo kĩmwe Mwathani, and I will fulfill the desire and the main purpose ya kũnehe kĩgongona-inĩ. Don't take it for granted.
Church, don't take it for granted. Yegana makiendire koroka, but matire mararoka. Roshine rwa muthenya wa umuthi, but you are there. You are there. You are here. Terekai motora muaya. Let me know the very main purpose. Yawe kojara hora. Yegana mekodaga kwarahoka. Nabatina rahoka. Kayaredo prepare the ground. Oh hallelujah. Very go crowd. Yakagoka kuradhimana. Oh tiga kwenda morona mwale wa ithe wito. Roga maithe nyaine rĩu rĩa gũthaithanĩrĩra rĩa gũtheria kĩgongona gĩkĩ. Ndĩrenda tũgĩe na ihinda rĩa gũthiũngũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgĩtherithagia na ũgĩkĩamũraga ũkĩraga Mwathani ndagĩrĩria hinya wako in each and every corner of this altar. Ninanena nguvu zako, ninanena ukuu wako. Tembea kwenye madhabahu haya, tembea kwenye madhabahu haya. Tiga kwenda kaida na kwarahura ukiwihoere, kaida na kwarahura ukithaithanĩrĩra tu ngoro yako. Haleluya. Kĩrĩa Ngai arenda ũharĩrĩrie thiũngũka kĩgongona-inĩ ũgĩgĩtherithagia na thakame ya Jesu Kristo. Thiũngũka kĩgongona-inĩ ũgĩgĩtherithagia na thakame ya Jesu Kristo. Tangaza ukuu wa Mungu wetu, tangaza ushindi wa Mungu wetu, tangaza baraka za Mungu wetu, tangaza ira Mwathani muthenya wa umuthi ndatangatha kĩrathimo kona-inĩ ciothe cia ũtungata ũyũ. Musa nĩ akĩronire kĩhinga gĩkĩhĩa na gĩgũtaũkwo. Ũmũthĩ ũtwĩ kĩhinga-inĩ kĩu kĩrahĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩre mũthĩnjĩri ũrĩ hinya ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ, ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ. Thiĩ ũkĩhutagia itĩ icio, ndatheria gĩtĩo gĩothe gĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tarĩria microphone icio, harĩria instrument icio, harĩria internet ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ, harĩria rĩera rĩrĩ rĩtangathĩre thakame ya Jesu Kristo. Ramashakabaganda rakabaganda rabosaya. Tutembee kwenye madhabahu hayo, tutembee kwenye madhabahu hayo. Hutia itĩ icio ciothe, hutia mũrango ũcio. Arĩria rĩikĩrĩro rĩu ĩra wothe ũrĩikĩrĩra rĩikĩrĩro-inĩ rĩrĩ. Ndaria kĩrathimo, ndaria hinya mwerũ akinyĩte mũico, ũkaritũhĩirwo, ũkoretwo nĩ hinya. Ndatangatha kĩambĩrĩria kĩerũ, ndatangatha kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ruta wĩra ũrĩa Ngai agũtũmire ũrute rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Rũgama tu ithenya-inĩ rĩu, rũgama ithenya-inĩ rĩu. Nena damu ya Yesu, nena damu ya Yesu, nena damu ya Yesu. Tangaza ukuu na uwezo, tangaza ukuu na uwezo wa Mungu wetu. Tangaza, tangaza mchana wa leo ya kwamba arĩa marokaga na arĩa marahuka rũcinĩ tene madivaina nĩgetha maritũhie rũgendo rwa andũ arĩa Ngai twatangatha mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ na hinya, matirĩ na ũhoti. Nĩo twaritũhia makinya mao, twaritũhia makinya mao, twaritũhia makinya mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ramashakarabaganda rakamaganda rababazaya rikamaganda rababazikarabaganda. My God and my Father, have mercy on us. Tawala maana wewe ni mwema, tawala maana wewe ni mwaminifu. Rabashakarabaganda rababazika rikamaganda rababazikarabaganda ramashakarabaganda. My Father, my God, my Father, my God, my Father, my God, my Father, my God.
Rabaganda. Oh, tangaza kigo kia Ngai gitwirire thiini wa kiambiriria imwe muhari wa 14 ati muthenya wa kana Jesu Kristo kana Ngai witũ mahinda marĩa arombaga thĩ nĩ kuga araugire muthenya wa kana nĩ kũgĩe na ũtheri ũrĩa ũkũrehe ngũrani. Ndũtangatha muthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa ũrahanda na kĩrĩa ũrauga kĩu nĩkĩo kĩratuĩka, tondũ twĩ thĩinĩ wa number 4 hiaũmbi wa Ngai araugire let there be. Tangaza mchana wa leo, tangaza mchana wa leo arĩa mokaga ngoro cinamĩte, ndatangatha matikoinama rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai nĩ ũkũmainamũra mĩrango ĩrĩa ĩhingĩkaga, ndatangatha ĩrohingũka, ndatangatha ĩrohingũka, ndatangatha ĩrohingũka, ndatangatha ĩrohingũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Njĩra iria ihingĩkaga ndatangatha irohingũka, tũthiĩ nginya nja, ũthiũngũka nginya nja ĩyo, utangaze ukuu wa Mungu wetu, utangaze ushindi wa Mungu wetu. Rakabaganda Rabashakabaganda in that compound. Tangaza let there be, kama vile Mungu wetu ametuamuru ndani ya namba 4 alitangaza kuweko, na hivyo reke tutangathe, reke kũgĩa na thayũ. Nyũmba ĩtarĩ na thayũ twamĩtĩria thayũ, nyũmba ĩtarĩ na hinya twamĩtĩria hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thiũngũka ũthiũngũke nginya nja ũgĩtangatha hinya wa Ngai witũ, ũgĩtangatha ũhoti wa Ngai witũ, ũthiũngũke kũu guothe ukitangaza nguvu za Mungu wetu, ukitangaza uwezo wa Mungu wetu, ukitangaza ushindi wa Mungu wetu. Zunguka hadi nje wapendwa. Hiyo ndiyo kibarua ambayo Mungu wetu ametuaminia asubuhi hii ya leo. Kutuamsha kwake, kutuleta kwenye madhabahu haya haikuwa jambo la kawaida, lakini inagharimu mkono wake. Kuna kile ambacho natamani tukakifanya mchana wa leo. Thiũngũka nginya nja ya wa kanitha, tuthiũngũke nginya harĩa nja tũgĩtangathaga hinya wa Ngai witũ harĩa rĩingĩrĩro-inĩ, ũgatangatha ũhoti wa Ngai witũ kũgũrũ guothe kũrĩtonya kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũgereire rĩingĩrĩro rĩa ngĩti ĩyo. Twatangatha hinya, twatangatha ũhoti, twatangatha thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Zunguka huko kwote ukitangaza damu na uwezo wa Mungu wetu. Rakabaganda Rimashakarabaganda magongona marutĩtwo marĩ kinyume na ibada no tungata wa muthenya wa ũmũthĩ marara makĩrutwo rĩera-inĩ, ona arĩa mathiũngũkĩte nja ĩyo ũtukũ wa ũmũthĩ twathĩra kĩene ũtungata ũrĩa mekũũrutaga ũtarĩ wa Ngai nĩguo twawagĩra kĩene. Twambararia igongona rĩa Ngai witũ hau nja tũraranga na magũrũ maitũ, twatangatha thakame ya Jesu Kristo, twatangatha hinya wa Ngai, twatangatha ũhoti wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rikabaganda rababazaya Ramashakarabaganda. Don't be in a hurry, hauharakishi na mtu. Fanya kazi ambayo Mungu wetu amekuleta. Tiga ihenya mũru na mwari wa ithe witũ, ile kazi ambayo Mungu wetu amekuamsha ili uifanye. Ĩtĩkĩra kũruta, ĩtĩkĩra kũwĩka hau nja. Thiũngũka ũkĩaragia thakame ya Jesu Kristo, thiũngũka ũkĩaragia hinya wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rakabaganda rabozaya kigo kĩa Ngai kĩranjĩra it is in the number 4 yonyitithanirio mathani-inĩ ma Ngai akĩnyitithania kĩgongona gĩake kana mũthenya wa Thabatũ akĩwohithania na thikũ ya kana kana na namba ya kana. Rakabaganda rabozaya Rikamaganda rabazaya Rikamashanda rababazia Rikamaganda rababazikarabaganda. Tumwĩre mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki wĩihũrĩtwo nĩ hinya, kĩgongona kĩa matu-inĩ
niwe turathaitha, niwe turahoya. O toria muthĩnjĩri ũrĩ hinya ũrarũgamire ithenya-inĩ ũratangatha nĩkũgĩe na ũtheri, nĩkũgĩe na mũthenya ũrĩa ũngĩ, nĩkũgĩe na nduma na nĩkũgĩe na ũtheri. Twatangatha twĩ nja wa kĩgongona gĩkĩ, ona twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, wothe ũrĩũka nĩkũgĩe na ũtheri mũtũrĩre-inĩ wake, nĩkũgĩe na ũtheri, nĩkũgĩe na ũtheri, nĩkũgĩe na ũtheri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rikamaganda rababazia. My Father, my God, my Father, my God, Reba Shakarabaganda, Rikamaganda, Orama Shakarabaganda, Rikamazanda Rababazaya, Rima Shakarabaganda Rabazia. My Father, my Father, my Father, my Father, Rikabaganda Rababazaya, Rima Shakarabaganda, Riba Shakarabaganda, Rikamaganda Rababazia, Rikamaganda Rababazaya, Rima Shakarabaganda, Rikamaganda Rababazia, Rimaganda. Oh, have your way, mighty man of war. Have your way, have your way. Have your way, have your way. Have your way, have your way. Have your way, mighty man of war. Have your way, Jehovah God. Ramashakarabaganda.
Ndarega gutwika kihega
Tuheirwo microphone no ndwikire kihika gĩa kũgirĩrĩria rwĩmbo rũinwo, ndwikire kĩhĩnga gĩa kũgirĩrĩria ihoya rĩhoyo, ndwikire kĩhĩnga gĩa kũgirĩrĩria rwĩmbo rũrĩa rwagĩrĩirwo kũinwo rũinwo. Wĩre Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, hũthĩra tuo ta kĩndũ gĩaku, hũthĩra tuo ta kĩndũ gĩaku, nitumie tu kama chombo chako, nitumie kama chombo chako Mfalme, nitumie kama chombo chako Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Nindagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai, nindagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai, nindagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Hihi nĩ gũkuonekana andũ thĩinĩ witũ arĩa mekũingĩra hingo-inĩ cia Ngai witũ marĩ na rwĩmbo rwa ngatho, marĩ na rwĩmbo rwa kũmwambararia, marĩ na rwĩmbo rwa kũmũgoca, meheretie ũkawaida thĩinĩ wao, meheretie kũmũmenyera thĩinĩ wao. Rikabashanda rababosa, rikamaganda ramayanta rababosa, ribashakarabaganda rabamazia rimaganda. Ngai tuhe ngoro cia kũnyiha, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Simwambie tu asubuhi ya leo, niumbie moyo safi. Ninapoongoza katika hali ya uimbaji, ninapoongoza katika hali ya uombezi, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Maana wewe ni mwema, maana wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni Mungu mweza wa yote. Twaliinua, twalitukuza, twaliheshimu jina lako katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru maana wewe ni mwema, ninakushukuru maana wewe ni mwaminifu, ninakushukuru maana wewe ni Mungu pamoja nasi. Uheshimike na utukuke, uabudiwe na
kũgĩe imũrĩ mũtambũrũko-inĩ ũcio wa matu mairũ na maigũrũ cia kwamũrania mũthenya na ũtukũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũgĩe imũrĩ iroka kũrehe ũhoro wa kwamũrania. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩrĩa ũkũhanda na kĩrĩa ũkuga mũthenya wa ũmũthĩ, just sit for a minute. Kĩrĩa ũkwaria na kĩrĩa ũkuga mũthenya wa ũmũthĩ, kĩu nĩkĩo gĩgũtuĩka na gĩkũhanĩka. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo. Na gĩgũtuĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Whatever you are declaring igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, kĩu no kĩo ũkwĩgwatĩra, kĩu no kĩo kwamũkĩra. Mwathani arogocwo. Na kĩu nĩkĩo gĩkũrehe ngũra. Mwathani arogocwo. Atĩ imũrĩ ici nĩcio ciokire kwamũrania mũthenya ona ũtukũ. Kwamũrania mũthenya na ũtukũ, nacio ituĩke imenyithia cia maũndũ na cia mahinda na cia matukũ na mĩaka. Mwathani arogocwo. I wish ũngĩmenya kĩrĩa ũrarathĩrwo ũhoro wakĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ imũrĩ ici ciroka kũrehe ũhoro wa kwamũrania handũ hatararĩ na kũwereweka. Ũmũthĩ nĩ hekũgĩa na msimamo. Mwathani arogocwo. Handũ hatararĩ na ũhoro wa gũtaũkĩka ĩno ũtheri wa mũthemba mũna, tondũ hararĩ gatuma. Ũmũthĩ Ngai nĩ egũtũma kũgĩe na kĩndũ kĩngĩ kĩerũ na kĩa mwanya. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo. Tondũ nĩ Ngai ũrauga, ti Dani ũrauga. Aca, nĩ Ngai witũ ũreka atĩa? Ũrauga. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo. Akauga imũrĩ ici ciroka na ti cia ũmũthĩ icoke ivire. Nĩ cia ũmũthĩ na matukũ, cikũrehe ngũrani ya matukũ na icoke irehe ngũrani ya mĩaka. Mwathani arogocwo. Ikũrehe ngũrani ya ũmũthĩ, irehe ngũrani ya rũciũ, irehe ngũrani ya mĩaka. Ũguo kĩrĩa tũramũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ ti kĩndũ gĩgũcoka tũkiuma tũgĩtige harĩa, no nĩ kĩndũ tũkũgĩa na rwĩmbo, nĩ kĩndũ tũkũgĩa na wĩira wa atĩ ti itherũ Ngai witũ nĩ ekaga, ti itherũ Ngai witũ nĩ ahingagia, ti itherũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru, tondũ nĩ akinyanagĩria mahinda ũrĩa magĩrĩire. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo. Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie rĩrĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũmba kĩrĩa ndĩrenda mũtũrĩre-inĩ. Niĩ ndiĩ nĩkĩ ũgũthondeka. At one time Ngai akĩnyita mũndũ wetirwo Jeremiah, akĩmũkua akĩmũtwara thĩinĩ wa karumu keho gaturagĩrwo nyũngũ. Mwathani arogocwo. Akĩmũiga hau, akĩmwĩra ta rũgama hau wĩrorere. Akona mũturi wa nyũngũ nĩ amĩtura nĩ yarĩka, agacoka akamĩmomora. Acoka thutha ũno ndĩraikara, agacoka akamĩmomora. Tiga kũnoga. Mwathani arogocwo. Tiga kũnoga, tiga kũmaka. Nĩ wĩra ũrĩa Ngai witũ kana ithe witũ akwĩhokeire. Tiga gũteta, nĩ wĩra ũrĩa wĩhokeirwo nĩ ithe witũ. Mwathani arogocwo. Tiga gũtara mageria kana maita marĩa ũgeretie gũthondeka kĩndũ kĩu. Tiga gũtara maita, how many times have I fasted for this thing na ndĩrĩ yacenjia. Tiga gũtara. Mwathani arogocwo. Jeremiah arĩ hau akona mũturi wa nyũngũ nĩ amĩaka nĩ yarĩka, agacoka ndĩna ikara ũrĩa ngwendaga, ndanogaga. O mũthondeki ũcio akamĩmomora, agacoka akambĩrĩria werũ. You still have a chance. I still have a chance. Mwathani arogocwo. Tiga kuona ta ihinda rĩrĩ thiũ. You still have a chance ya kĩrĩa ũrenda kĩgie mũthenya wa ũmũthĩ, ya kĩrĩa ũrenda gĩtuĩke mũthenya wa ũmũthĩ. Rũciaro-inĩ rwaku kĩu wendaga gĩtuĩke. You still have a mũciĩ-inĩ waku, whatever you desire to see, you still have a no ũcereirwo. Niĩ ndirona mũndũ ũcereirwo, niĩ ndirona mũndũ wĩ late. We all have a chance. We ũraigua, as long as araugire niĩ ndĩ Ngai wa Ibrahimu, ndĩ Ngai wa Isaka, ndĩ Ngai wa Jakubu. Nĩ arakirĩire hau, tondũ nĩ amenyire acio nĩ andũ na mũico wao nĩ ũgakinya. Arĩa magakorwo meho rĩ, ndakinyia aya matarĩ ho rĩ,
acio magakorwo marĩ au. Akiongerera nĩ tondũ waku, akiuga na ndĩ Ngai wa arĩa marĩ muo. Ũguo as long as you are alive nĩ Ngai waku. You still have a Mwathani arogocwo. Tũrĩ ona kanya ga kwĩhoka, ga gũcũthĩrĩria, ga kwĩiguithania, ga kwĩnyitithania na Ngai. Nĩ ihinda rĩa rĩrĩ na mũndũ ũcio mũriganĩtie, rekereria maũndũ macio tũrĩte ũkuĩte we. Mwĩre ũguo, rekereria macio ũkuĩte. Mũndũ nĩakinyire nyũmba-inĩ ya Ngai na still no akuĩte mũciĩ maũndũ marĩa aragere. Na wĩ harĩa njaũra mĩrigo, wĩ hau ũrĩa harĩ ũrĩa waũranaga na still no ũkuĩte mĩrigo. Nĩ ta wĩingĩrire ngari na still kĩondo kĩrĩ oko no ũkuĩte. Era mũndũ ũcio mũriganĩtio, we iko nĩrenda gũkua mĩrigo, mwĩre ũguo, we iko nĩrenda gũthiĩ na mbere gũkua mĩrigo, niĩke tũtire hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Tondũ akua mũrigo menya nĩagũkũritũhĩria rĩera rĩrĩ. Ũgĩthaitha Ngai nake areciria ũhoro wa mũciĩ, na nĩ ũratongoria rwĩmbo nake akiricirio mũciĩ. Nĩ ũratongoria ihoya na akiricirio mũciĩ. Nĩ ũratongoria kĩrĩa kĩngĩ aratongoria, na no ahũra mathabu mana kũrĩa atigi ndatũritũhĩrio tungata. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra. Ta mwĩre nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra. Mũini ũmwe arũmbarine, nĩngwĩyaũra niĩ, nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra mĩrigo yothe kĩ? Mĩritũ. Tondũ we still have a chance. Ngai witũ ndarĩ aranogio nĩ niĩ. Ngai witũ ndarĩ aranogio nĩ we. Ndarĩ aranogio nĩ marĩa ũrũgamĩtie na marĩa ũramũthaitha. Mwathani arogocwo. He will make a way. Ngai ũcio wathondekire njĩra, ona ũmũthĩ ũyũ arĩ oho nĩgetha agũturĩre njĩra. Nĩkĩo arakwĩra agwakinyira mũthenya wa kana akiona kũndũ gũkũ tondũ ndĩrathondeka kwĩna nduma mahinda marĩ mothe, nĩ ndĩrenda kũgĩa na ngũrani. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrenda kũgĩa na ngũrani. Ndũmĩra Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, reke kũgĩe ngũrani mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ndingĩtũra na kĩeha ngoro-inĩ, na andũ arĩa matoĩ Ngai matũre na kĩeha. Mwathani arogocwo. Reke kũgĩe kĩ? Ngũrani. Ndingĩtũra na ruo, na andũ arĩa matoĩ Ngai nao no maratũra na ruo. Nĩ ihinda rĩa kwĩra Mwathani reke kũgĩe ngũra, reke kũgĩe ngũrani mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtikũgerera ruo, na kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ niĩ ndĩ Ngai wanyu, betha na thahabu nĩ ciau, na tucoke tũtũre ruo-inĩ. Nĩ ithuĩ a kũhoya, nĩ ithuĩ a gũkomba. Ndũmĩrĩra Mwathani reke kũgĩe ngũrani mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Reke kũgĩe ngũra ũrĩa mũndũ ũcio mũriganĩte, na ko ndũretĩkia niĩ tũtirĩ mwe nawe. Mwathani arogocwo. Nĩ kaba ikwĩhokanga Ngai ũcio wĩkaga, na Ngai ũcio cenjagia, na Ngai ũcio garũraga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtugi maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ ihinda mũthenya wa ũmũthĩ in number 4 ya kwĩra Mwathani reke kũgĩe kĩrĩa ndĩratangatha na kĩrĩa ndĩrauga thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Tondũ ũguo nĩguo gũtariĩ na ũguo nĩguo kũhana. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũguo tũraingĩra ihinda-inĩ rĩngĩ ya tũgũkorwo Pastor Lucy nĩ njũĩ nĩ gũtũhe direction, no cio ngĩroya from there, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Niĩ ngũtongoragia morning devotion kuma rũcinĩ rwa thinacara ina thaa ĩmwe na nuthu, na rũrĩa na cirorete na 40 nĩ njĩtagwo Pastor Dan, na ngakĩgoca Ngai na ngambararia Ngai. Ngai wa muoyo ndakĩmũrathime, amwende na amwĩke maũndũ mega, tũkĩamũkĩra direction kuma kũrĩ our pastor Lucy, na nĩ njũĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Thank you so much. Karibu. Hallelujah.
Nganyiha muno ndĩ mbere-inĩ ya Ngai na ndĩ mbere-inĩ yanyu, tondũ igũrũ nĩ rĩrĩ ũrĩa ũheanaga direction, tondũ maruga maitũ ti ma mũtugo, ona kũgomana gwitũ ti kwa mũtugo, mothe nĩ Ngai mũtwathi. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ rũcinĩ tũtũrĩte twĩrirĩirie na merirĩria maingĩ mũno, matanya tũtũrĩte tũtanyĩte na itanya inene mũno, na nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ tondũ wa mũtungatĩri Karanja wa kũrĩa Naikuru. Nĩ atũtwarithia wega kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru ekwendete. Ona rĩu nĩ njũĩ no tũgũthiĩ wega nĩ tondũ nĩ igũrũ rĩgwathana, na igũrũ rĩathana gũtirĩ mũndũ ũngiuga ca kana ige ĩĩ. Ũrĩa igũrũ rĩathana nĩguo gũthiaga. Merirĩria maitũ na matanya maitũ nĩ kũgĩe na ũtiganu. Merirĩria maitũ tondũ ũhoro nĩ tũhetwo mũingĩ, ndũmĩrĩri nĩ tũhetwo nyingĩ. Maũndũ maingĩ nĩ twĩrĩirwo twĩ thĩinĩ wa njĩra ya Ngai na nyũmba ya Ngai. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũthaitha Ngai tu, nĩ mahoya tondũ nĩ mo hinya wa theru othe, atĩ hĩndĩ ĩrĩa wainamĩrĩra mbere-inĩ ya Ngai na wa mũthaitha na wa mũhoya na ma na roho, ndũrĩmenya kĩu ũratanya ũrĩa gĩgũikara. Koguo ngagoca Ngai ndĩ mbere-inĩ yanyu na ndĩ mbere-inĩ ya Ngai, ngĩhoya tu ndĩnyihĩtie mbere-inĩ yanyu, tũkĩre na igũrũ, tũthiĩ na mbere na mathaithana, tũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai, tũthiĩ na mbere na gũtũgĩria Ngai, tũthiĩ na mbere na kũmwambararia, tondũ we nĩ ombire igũrũ na akĩũmba thĩ na akĩũmba mĩtambũrũko ya matu mairũ na maũndũ mothe, no ndahotaga kwĩgoca. We nĩwe wĩhokeirwo kũmũgoca, we nĩwe wĩhokeirwo kũmũthathaiya, we nĩwe wĩhokeirwo kũmũhoya, we nĩwe wĩhokeirwo kũmwĩnyihĩria, we nĩwe wĩhokeirwo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tumũra kanua gaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ambararia Ngai ũyũ, mũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu twakinya. Kuma harĩa twambĩrĩirie ũmwĩre nĩ wega nĩ Roho wake gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Mwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa kũrekereria hinya wake, ona rĩu arekererie hinya wake na ũhoti wake na ũthamaki wake. Tũthiĩ na mbere na gũtugwo nĩwe na gũtongorio nĩwe nginya harĩa ekwenda na nginya ũrĩa ekwenda, tondũ tũcarendete mĩtũrĩre itũ na mĩoyo itũ tũkamĩcarenda mbere-inĩ yake, nĩgetha tũtongorie na ũrĩa arenda, atũtuge na ũrĩa arenda. Ndagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, na kwambararia mũno mũthamaki wa thamaki na mũnene wa nene. Ndĩ mbere-inĩ ya kĩgongona gĩaku gĩkĩ gĩtanĩtio nawe mũrĩithi mwega. Niĩ ndiũĩ gũkwambararia na ndiũĩ gũgũthathaiya na ndiũĩ kũhoya mũthamaki, no nĩ njũĩ watha igũrũ Ngai nĩ kũgũthaitha na ciugo iria ciagĩrĩire. Twĩ hamwe na ndungata ciaku tũcarendete mothe twĩ mbere-inĩ yaku, atĩ Ngai wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki, atĩ nĩ ũkũrekereria ũthamaki wa matu-inĩ ũtũthamakĩre mũthĩnjĩri mũnene. Tũtũrĩte na matanya mũrĩithi mũnene Jehova Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtũrĩte Ngai wakwa twĩrirĩirie baba witũ Jehova mũthamaki wa thamaki, ata ũrĩa mũtumia ohaga nda mũthenya wa mbere, agatũraga na matanya agĩtaraga thikũ icio ciothe nginya hĩndĩ ĩrĩa igakinya. No mũthamaki wa thamaki nĩ kũrĩ mũthenya ũmwe ũkinyaga baba witũ, ithe witũ gũgakinya nĩ hĩndĩ ya kuohoka mũthamaki wa thamaki, na gũgĩkinya hĩndĩ ya kuohoka nĩ gũkoragwo na ruo rũingĩ mũthamaki, ona nĩ gũkoragwo gũtarĩ na mwĩrĩgĩrĩro kana mwĩhoko, tondũ nĩ gũtũra muoyo kana gũkua. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai nĩ tũtanyĩte mũthamaki na mĩtũ mĩnene ithe witũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha kũrĩa twananyamara baba wĩtĩkĩre tũnyamarũke, kũrĩa tũtanahota kũhoya Ngai witũ twĩtĩkĩrie tũhoe baba, ĩtĩkĩra kũharũrũkia itu rĩa wega waku kuma matu-inĩ mũthĩnjĩri. Na nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ wahũthĩra ndungata yaku mũthamaki, o ũrĩa ũkwendete kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mũrathime ũmũiguĩre tho mũhotanĩre, ũmuongerere Jehova Ngai nyingĩ mũthamaki ũrĩ tha, na nĩgetha kĩrĩa ehokeirwo nĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ agagĩkinyia Jehova Ngai kĩna thayũ mũthamaki ũrĩ tha, kĩrĩa mwĩhokeire mũthamaki wa thamaki agakũrehera Jehova Ngai, tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtwĩraga ũrĩa Jesu Kristo arĩkirie kwaria na akiuga atĩ niĩ ũyũ haha hamwe na arĩa waheire, ndiga
gwĩtĩka na gũteo no mwana tiga mwana ũrĩa wakũra. Rathima Pastor Dan Karanja Ngai, mwĩke maũndũ mega na motugi mũthamaki. Iyũrĩrĩria ndigitho yake, iyũrĩrĩria rũhĩa rwake. Mwĩke maũndũ mega, mũrore na ritho rĩa tha tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Na tha ciaku Ngai ũciarũrũkagia ũkanengereria ũrĩa ũkwenda tu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku, ihete mũno nĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja. Aba ngĩmenya atĩ ndiagĩrĩire gũkorwo na ndũgamĩte ya mũthamaki mbere-inĩ ya rũũru rwaku rũrĩa warĩrĩirie Ngai, atĩ nĩgetha thaithane nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩnjũĩ mũthamaki wa thamaki kwĩ marĩa wĩtarĩte, nĩnjũĩ kwĩ marĩa wĩcirĩtie, nĩnjũĩ kwĩ marĩa ũtuĩte mũthamaki igũrũ tu rĩa ũmbi waku mũthamaki wa thamaki. We nĩwe ũĩ Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo kĩrĩa ũratũne mũthamaki wa Isiraeli. Aitũ nĩ kũhera mehia kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ mũndũ nĩ wa methahia, mũndũ nĩ wa mehia, mũndũ nĩ wa kwagana. Wĩtĩkĩre tu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nginya hau twakinya mũthamaki. Tũkiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia ithuĩ enyewe, tũgũtue wa maheni na tũgũtue mwĩtia kĩgongona. Nĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja mũthamaki wa thamaki. Ruce njoki ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthĩnjĩri mũnene. Nyihĩte mũno Ngai wakwa, ngiuga nĩ sori mũthamaki wa thamaki. Nĩ sori, nĩ sori, nĩ sori, nĩ sori, nĩ sori, nĩ sori Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ sori mũthamaki wa thamaki. Mwathani wakwa na Ngai wakwa, kĩrĩa kĩngĩgiria ũnyitanĩre na andũ aku, kĩrĩa kĩngĩgiria ona niĩ nyitanĩre na roho waku mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa kĩngĩgiria wega waku ũkorwo ũrĩ mũingĩ gatagatĩ-inĩ gaku gaitũ. Baba ndaiga nĩ sori kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra tu gũtheria ngoro yakwa, meciria makwa na roho wakwa. Ithe witũ nĩ tondũ wa arĩa me njĩra-inĩ mokĩte Baba, ĩtĩkĩra ona ũkũmatheria tu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gũtikanagĩe kĩndũ ona kĩmwe Ngai wakwa gĩkũgirĩrĩria wega waku wĩonere njĩra. We nĩwe ũtũmaga njĩra Ngai wakwa, werũ-inĩ mĩkuru-inĩ mũthamaki ũkaria ũtheri, ona nduma-inĩ Ngai ũkarekereria kĩmũrĩ Jehova Nisi. O ta ũrĩa maandĩko matwĩra mũthamaki wa thamaki atĩ mũthenya wa kana nĩ waigire kũgĩa na gũkĩgĩa na imũrĩ igĩrĩ mũthamaki. Amũkĩra ũgooci kĩgongona kĩa riri na wamũkĩra gĩtĩo, nĩ tondũ nĩ ciaku mũthĩnjĩri mũnene. Ithuĩ haitũ no gũgũthaitha tu, wĩtĩkĩre gũthaithĩka Ngai, nawe wĩtĩkĩre kũharũrũkia hinya wa ũhotani thĩinĩ wa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Wĩtĩkĩre kũharũrũkia hinya wa wĩtĩkio thĩinĩ wa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tondũ twanaga kwĩnyitĩra kĩrĩa twanyitĩirwo nĩ Kristo, twanaga kwĩnyitĩra kĩrĩa tũtũrĩte twĩrĩirwo nĩ anabii, tondũ mũthamaki wa thamaki nĩ ũraria thĩinĩ wa maandĩko ma Hosea 6 wa mũthingu ũkauga Jehova Ngai, nĩ tondũ wa ũrĩa andũ manahĩtia Ngai wakwa, atĩ tha nĩ nyingĩ ũiguĩrĩire kĩrĩndĩ gĩaku Ngai, na nĩkĩo ũramaicũhia na kanua ka mũnabii. Thengio Jehova nĩ gũicũhia kũrĩa tũicũhĩtie na kanua ka mũnabii, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku na maitho-inĩ maku. Mwathani nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ twĩ mbere-inĩ yaku Jehova, no tũtihotete kũmahingia kana gwĩtana twĩ mbere-inĩ yaku. Aitũ no gwĩtana tha nyingĩ kĩgongona kĩa ũmũthĩ, kĩgongona gĩtheru kĩiyũrĩtwo nĩ ũtugi mũthĩnjĩri ũrĩ tha. We mwene thayũ, mwene hinya na mwene ũhotani, igũrũ rĩa maũndũ mothe Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, kũrũgama ithenya-inĩ mũthamaki wa thamaki. Kũngĩkinya kwĩ mehia ona tũnini mũno, tũngĩtũma kĩgongona kĩũme Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩmo tũraherana ndungata ciaku. O mũndũ na rita rĩake mũthamaki wa thamaki, o mũndũ na rita rĩake nĩ ahere mehia marĩa oĩ, o mũndũ na rita rĩake nĩ ahere mehia marĩa atoĩ, o mũndũ na rita rĩake nĩ ahere mehia ma gũikĩrio na gũtindĩkĩrĩrio, o mũndũ na rita rĩake nĩ ahere mehia marĩa mangĩkorwo meheirio kĩgongona-inĩ, o mũndũ na rita rĩake nĩ ahere mehia marĩa mangĩkorwo maikĩirio ndungata cia Ngai, na gũtindĩkĩrĩrio mehia marĩa mehithaga na marĩa matamenyekaga, na nĩgetha wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Awa mũthingu, mũthĩnjĩri mũnene, mũthĩnjĩri wa thayũ,
wathaga thayũ Ngai wa kĩgongona nĩ tondũ wa watha nĩ wathĩkaga. Wathaga ũtugi mũthamaki wa muoyo tondũ watha ũtugi nĩ wathĩkaga. Na ithuĩ ũtugi na thayũ ciatũkinyĩrĩra tũkahoya na ciugo iria njagĩrĩru, tũkaria rwario rũrĩa rwagĩrĩru nĩgetha igũrũ rĩtũhingũkĩre. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki wa thamaki, we wambararĩte mũno, we ũnenehete mũno, we ũtũgĩrĩte mũno. Twakwĩnyihĩria mũno Baba tũkĩera mehia mũthamaki wa thamaki, ona marĩa twĩhĩtie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, nĩ tondũ andũ nĩ mehagia na meciria makehia na kuona ona kũigua ona kũhutia mũthamaki wa thamaki. We waririe na ndungata yaku Musa Jehova Ngai, ũkĩmwĩra we mũtheru na ndwenda gĩko na ndwenda nduma. Ũraigire ndũngĩtũũra nyũmba ĩtũũrĩtwo nĩ nduĩra, ũraiguire ndũngĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono. Na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, kũngĩkinya kwĩna gĩkombe kĩa ndaimono mũthamaki wa thamaki gĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, we harũrũka tu na wĩtĩkĩre gũtheria Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tondũ we ũnyuanagĩra na gĩkombe gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Mwathani ũraigire ndũngĩtũũra nyũmba ĩtũũrĩtwo nĩ nduĩra, kũngĩkinya kwĩna ũnduĩra thĩinĩ witũ nyũmba-inĩ ici ũtwakĩte ũgakũmbania ndaka mũthamaki ũkauĩra mĩhũmũ, ũrweheria ũnduĩra wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩkĩo Baba rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũnyitĩte twĩ mbere-inĩ yaku tũgĩtĩkia ma na tũkĩrĩgĩrĩra ma atĩ nĩwe wĩ wĩra-inĩ mũrungu. Ona rĩu nowe ũkũruta wĩra na nowe ũraũruta mũthamaki wa thayũ. Igua tha wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri na wĩigue tha wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩ tondũ mũthamaki wa thayũ nĩ ũtwĩhokeire maũndũ maingĩ na gũtirĩ ona ũmwe tũrĩkĩtie gwĩka ona kana kũhingia mũthamaki. Ona ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Jehova Ngai nĩkĩo tũratheria mũthamaki wa thamaki. Njĩra ĩno Baba nĩgetha wone gwa kũgerera mũthamaki, na githĩ ti woraria thĩinĩ wa Thaburi 2 mũrĩithi mwega atĩ tũmumunye mũriũ nĩgetha ndakae gũtũninĩra njĩra-inĩ. Tũkũmumunya mũriũ na ũndũ wa kũmũthaitha, ũmumunya mũriũ na ũndũ wa kũgũthathaiya, tũkũmumunya mũriũ na ũndũ wa gũgũcokeria ngatho, na nĩgetha tũtikae gũthirĩra njĩra-inĩ. Twakwambararia mũno Jehova Ngai, twakwĩnyihĩria mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, twagũtĩĩa mũno we wĩiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi, tũgĩtĩkia nama atĩ Ngai nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, tũgĩtĩkia atĩ nama wĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki. Kuma rĩrĩa mũrango ũhingũrirwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Baba, ũkoretwo rĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha ũtuonererie wendo waku na wega waku. Twagũtĩĩa mũno tũnyite Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tũrĩ andũ anja, tũrĩ arũme, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu ona tũrĩ ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũkiuga nowe tu gũtirĩ na Ngai ũngĩ. Tũraiga nowe tu ũtheragia na ũkamũra mũthamaki. Theria ũru wothe mũthamaki wa thamaki, eheria mahĩtia mothe kĩgongona kĩa matu-inĩ, theria njĩra ĩno kĩgongona kĩrĩ riri. Reke Baba witũ Jehova wotani waku wonekane rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Awa mũthingu nĩ tondũ tu wa ũguni wa mĩoyo itũ mũrungu. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũkiuga gũtirĩ na Ngai ũngĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũkiuga gũtirĩ na hinya ũngĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũkiuga gũtirĩ na ũhoti ũngĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũkiugaga wega waku nĩ mũingĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũkiugaga ũũke tu na hinya waku na ũhoti. Ũka Roho Mũtheru nĩ tũrenda, nĩ tũkwenda. Ũka Roho Mũtheru na hinya waku na ũhoti. Ũka Roho Mũtheru thĩinĩ wa njĩra ĩno kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, ũke ũtherie maũndũ mothe magĩrĩre mbere-inĩ yaku. Tũgĩkwĩnyihagĩria mũno mũthamaki wa thamaki, tũgĩkũgocaga mũthamaki wa thamaki, tũgĩgwĩtaga Ngai nĩgetha wĩkĩre ciugo iria thuranĩre na njagĩrĩru tũnua-inĩ twitũ. Baba no tũkũhoe nĩ tondũ maandĩko nĩ maragia makaigaga no tũgũthaitha na no tũkũhoe tũkorwo nĩ inegene tũranegena. No kũraga gũtuĩka ũguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, kũrwaga gũtuĩka ũguo mũthamaki wa thamaki, kũrwaga gũtuĩka ũguo mũrĩithi mũnene.
kuraga gũtuĩka ũguo kĩgongona kĩa matu-inĩ ihoya rĩrĩ mũthamaki wa athamaki rĩrogũkinyĩrĩra matũ-inĩ maku Mũrungu ota mũtararĩko mwega wa ũbumba ona kana ta igongona rĩa hwaĩ-inĩ tũgĩgwĩtĩkia ma atĩ Ngai nĩwe kĩhoti wa mothe tũgĩgwĩtĩkia Ngai atĩ nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma nĩwe mwĩhokeku na nĩwe mũthingu mũno na nĩwe mũtheru mũno ona ciugo cia gũgũthathaiya nacio tũticiũĩ ona citirahota kuma kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ wa ũrĩa gũtarĩ ũngĩtiria hinya waku nĩ tondũ wa ũrĩa gũtarĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ wa nyama ũngĩtiria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩgongona gĩa ũthingu kĩgongona kĩa riri kĩgongona kĩa ma we nĩwe ũrĩa mũhoti mũno na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ĩtĩkĩra tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩtĩkĩra tu mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra tu mũthĩnjĩri ũrĩ tha ĩtĩkĩra tu we kĩhoti mũtheru wa Jakubu ĩtĩkĩra tu ĩtĩkĩra tu ĩtĩkĩra tu ĩtĩkĩra tu ota ũrĩa ũthaithĩtwo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nyĩmbo ũkũinĩrwo kĩgongona kĩa matu-inĩ cinĩke matu-inĩ na cinĩke gũkũ thĩ ciugo gũthaithwo nacio kĩgongona kĩa matu-inĩ korwo nĩ iria thuranĩre kuma harĩ we mũthamaki wa athamaki ũraigire mothe nĩ marathira no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũũra nakĩo kiugo kĩu gĩa gũtũũra nĩkĩo tũranĩria rũcinĩ rũrũ tũrakĩanĩria ta thwari gĩkĩanĩria ithima cia maĩ mega werũ-inĩ tũkũnyoteire mũthamaki wa athamaki na mĩto mĩnene mũthĩnjĩri mũnene harũrũka tu nĩ twagweta harũrũka tu nĩ twagweta harũrũka tu nĩ twagweta harũrũka tu nĩ twagweta ona mũrũgu wa Jesu Kristo nĩ mũrũgua ũramũneanire na ararũgamire aroiga awa nĩ njũĩ nĩo njiguaga haleluya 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 araigire awa nĩ njũĩ nĩo njiguaga na nĩma nĩ ũramũiguaga na nĩ ũrahingia ciĩranĩro ciaku ona ithuĩ nĩwe tumĩte thutha tũkoya mũtharaba wa kuombĩrwo tũkerega mothe tũkeomba mbere-inĩ yaku awa nĩ njũĩ nĩ ũiguaga mathaithana awa nĩ njũĩ nĩ ũiguaga mũkayo wa andũ aku awa nĩ njũĩ nĩ ũiguaga kĩrĩro kĩa andũ aku arĩa makũrĩragĩra na manaraho awa nĩ ũiguaga awa nĩ ũiguaga kaĩra Ngai nĩ aiguaga tũmũra kanua gaku rerera Ngai ũyũ aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki arigicĩirio ũroĩkaire mwena ũrĩa ena makũri ya thakame wahoya mahoya mabatĩrĩra ta mũtararĩko mwega wa ũbumba aminjaminjia thakame wagĩitĩrĩria mahoya mathaitha nĩ aiguaga arigicĩirio nĩ makerubi na maserafi arigicĩirio nĩ athuri 24 arigicĩirio nĩ ciũmbe 4 muoyo athuri a matũroraga thombe ciao makiugaga Ngai nĩ mũtheru haleluya haleluya
Bwana. Abatarete no inya waku Ngai. Abatarete no tha ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Abatarete nĩ igũrũ nĩtwarĩrie Mũrungu. Tũtirĩ twakuona wala tũtirĩ twakũigua. Tũti ũrĩa waragia na tũti ũrĩa wĩkaga Raba. Tũti ũĩ kĩgongona kĩa matũĩna. Tũtikũĩ ithuĩ Ngai wa muoyo. Hĩndĩ nĩ kwanjĩria twatagĩria na gwaku. Ũkĩrora ikana wa gũtũiguĩra tha. Na ciaku Mũrungu. Na ciaku Mũrungu. Na ciaku Mũrungu. Wanarekereria maithori ma ndungata morĩre thĩ. Na rĩoya inene rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Marĩa twĩrireire twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa rĩrĩ. Ndũkanareke maithori maitũ makanyua nĩ rũkũngũ. Tondũ nĩtũĩ rũkũngũ nokuo mũndũ acokaga kũrĩmire. Twagũthaitha tu, twagũthaitha tu. Twagũthaitha tu, twagũthaitha tu, twagũthaitha tu. Twagũthaitha Mũthamaki wa athamaki. Abana tũtarakĩhota gũtira maitho na kũrĩ we. Nĩ tondũ wa ũrĩa we mũtheru. Nĩ tondũ wa ũrĩa we mũnene. Nĩ tondũ wa ũrĩa we kĩhoti. Aba tũtarakĩhota gwĩtiria hinya waku. Tũgĩra Mũrungu, tũgĩra reke tũnyie Ngai. Tũgĩra wareke twagwa Mũthamaki. Tũgĩra mũnene wa anene reke twagwa. Ngai wa Isiraeli, Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Na githĩ tiwe ũmbĩte Ngai wakwa. Mũndũ na tĩĩri na rũkũngũ. Ũgacoka ũkamũgwĩrĩria mĩhũmũ. Amũkĩra rũgoco. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Amũkĩra rũgoco. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amũthingu Mũthamaki wa athamaki. Ũnene waku ndũngĩtirio nĩ icũ. Jehova Ngai nginya gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki gĩtingĩtirio nĩ ũũru. Ambarara, ambarara, ambarara Ngai. Igũrũ rĩa igũrũ ambarara. Ambarara Mũthamaki, ambarara. Igũrũ rĩa igũrũ ambarara. Tũgĩra, tũgĩra, tũgĩra. Reke twagwa kĩgongona kĩa rĩrĩ. Getha waigue tha Mũthamaki. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mũthamaki. Ihinda ritũ rĩa kuoka nĩrĩkinyire Ngai. Ora bababu. Ora riande roboventarimo. Ira huririti ara bababu ramashaire miano. Hallelujah, hallelujah. Aidokora tua Bwana ithuĩ tũkuĩte ihu Jehova Jireh. Ũtũgitĩrĩte ũgatũrakĩra Ngai ũgakamana na Jehova Jireh. Hallelujah.
kaine torago na iguana bona maki. Ada itu totine odo toke hata bona maki. Otine odo na bwe toke hata kai mausiku. Kodela bona maki. Kodela kegakona. Kodela. Ara ya roba.
Iya kasi ya sayantiki ya rabababu. Noe modharu tu, awa noe modharu tu awa. Noe modharu noe modharu noe modharu noe modharu. Agita toraina roi goro roi pokai, ora barra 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 barra. Ona ide kaida kerara paroro deina vitoche umachaira. Ono akwe ona radara behai wakona hokoina irana manara apoleteri. Hamo keraga shua daro shina roro bode. Nana yakai, nana yakai, nana yakai, nana yakai, nana yakai, nana yakai. Nana ya are akue, atamoro poide. Nana ya, horra, rara, saya roro boste terima. Hey, wemo tamakira wemo te. Agotea, tuagotea. Roshin roro tuagotea que gongona. Tuagotea posiomania ineo kaiwai goroe. Tuagotea tu. Go
Deus